Ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 4 mweri wa 5 mwaka wa 2025 twakũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma Inoro Mĩaraho. Ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa 5. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro ma Inoro Mĩaraho. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula marĩ hamwe na minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ morĩtie rũrĩrĩ rwa Abanuhia rwĩtĩkĩre ũrũmwe na ũiguano wao ndũkagayũkanio nĩ mĩthingi ya ũteti. Magĩtetera thirikari ya Kenya Kwanza maugĩte marĩ thĩinĩ wayo na nĩ moĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na ũkarehe maciaro, na nĩkĩo rĩu maroria mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa bũrũri wa rũgũrũ rwa bũrũri wĩtĩkĩre kũmanyita mbaru na kũrũgama na ũtongoria wa President William Ruto. Wangũi wa Mwangi nĩ ũratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũnyitĩrĩra ikundi cia atumia thukuru-inĩ wa Shamahoho kaunti-inĩ ya Vihiga, nĩkuo spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na minista mũnene Musalia Mudavadi moete mweke kũhunjia ndũmĩrĩri ya ũrũmwe kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa rũgũrũ wa bũrũri. Ya umoja wa region hii ili tuweze kuheshimika na kuungana na region zingine kujenga umoja wa nchi yetu. Hiyo tunaunga mkono. Rĩrĩ ũteti wa 2027 ũcacĩte bũrũri-inĩ, atongoria aya makĩra rũrĩrĩ rwa Abaruya gwĩthema na ũteti ũngĩmagayũkania kuona ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Na tunajua katika safari ya kisiasa, hata ukiwa mwerevu namna gani, kama huna network na wananchi utaangukia patupu. Na sisi tunataka network yetu na nyinyi kila wakati iwe at high performance. Ndio tunakuja hapa leo kusema kama region, jamii zinazokaa hapa lazima tuungane, lazima tutembee pamoja, lazima tusungumuze lugha moja ya kisiasa, ya kimaendeleo. Hatuko kwa biashara ya kuleta uongo kwa watu wetu. Kwa hivyo mtusikize vizuri sana sana sana. Mimi ni mwanasiasa wa muda mrefu. Na wakati nilisema tunaungana na William Samoei Ruto, tafadhali mniangalie vizuri. Hamwe na ũguo nĩ mateteire thirikari ya Kenya Kwanza makĩra mũingĩ ndũgathikĩrĩrie ndeto itarĩ na mĩthingi iria iratambio nĩ arĩa marahũra thirikari amu wĩra ũrĩa marutĩte nĩ wĩyonanĩtie. Jukumu letu ni kuenda mbele na tuachane na uongo. Sisi tunafanya kazi, ndio tuko half time sasa, 2.5 years to go. Tutakuwa hapa na uchaguzi katika Kenya hii. And I want to tell you, Kenya will always have elections. Wamepiga kelele, wamepiga kelele. Sasa Kenya katika bara la Afrika kwa mataifa 55, uchumi wa Kenya umepiga hatua, ni number 6 katika bara la Afrika. Kwa hivyo wananchi, tunawaomba wale ambao wanakuja na porojo isiyoeleweka muwakemee. Tuangalie kule tunaenda, kwa sababu tunajua kule tunatoka. Agĩtetera mũbango wa ũrigiti wa SHA, Wetangula orĩtie mũingĩ wa gũkũ Vihiga kwĩyandĩkithia nĩguo kũgunĩka naguo, akiuga mathĩna manini manini marĩa makoretwo kuo nĩ mararũmbũyanio namo nĩguo gũtigĩrĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kũbatiĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa arigitani rwa KMPDU nĩ rũrutĩire mũkana kaunti 3 nĩ kwaga gũkinyanĩria ngirimiti ya ũiguano wa kwagĩrithia ũruti wa wĩra wa arigitani a kaunti icio. Rũhonge rũrũ rũrutĩire mũkana kaunti cia Naikuru, Laikipia na Kajiado nĩ kwaga kũhingia nyongerera ya mĩcara oro hamwe na kwaga kwambatĩria ngathĩ kwa arigitani oro hamwe na kwaga insurance ya ũrigitani. Rũhonge rũu rũhete kaunti ici thikũ 7 nĩguo ihingie marĩa maiguithanĩirie na kwaga ũguo matacukie makinya ma kũiga mĩro thĩ. Despite the strike that happened here in December 2023, despite the agreement of 8th May 2024 with the national government and the county government, which was then deposited in court, the county has not honored agreement on promotion of doctors. The county has not honored agreement on the terms of employment of doctors. And therefore today, we are putting Nakuru County on notice over those matters. We also have a notice in Laikipia where it has decided to casualize doctors, it has decided not to do promotions, it has decided not to honor basic wages and health cover. So Laikipia County, we are also giving notice today. While in Kajiado things are worse, where doctors up to today cannot even enjoy medical insurance. Even their SHA deductions have not been remitted. The doctors there, even their wages and the loans that they have paid, that they have taken, are not paid on time. Nakuru County, Laikipia County, and Kajiado County have 7 days to honor the agreements that we had had with them. That those things have to be implemented in full. Otherwise, on 9th of May this month, we are going to give these three counties a strike notice. And we expect that on 24th of this month, Laikipia, Kajiado, and Nakuru will be on strike. So it's upon the governments of these three counties to honor the return to work agreement that we signed. It's upon them to promote the doctors. It's upon them to pay wages on time. It's upon them to remit state deduction. Otherwise, we can say that doctors will be on strike until those things are implemented. Na tugithie mwena ithwero ria bũrũri President William Ruto nĩanjĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 3 mwena wa Migori kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ mitha-inĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Isuna ya irathĩro kũu nĩ kaunti-inĩ ya Migori. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Si mumesema Mungu wetu ni Mungu wa second chance. Kwa hivyo tutapangana hapo pamoja na nyinyi, sisi wote tushirikiane. Mimi nataka pia niwaeleze ya kwamba mambo ya kilimo tumeipangia sawa sawa. Tulikuwa na matatizo pale mbeleni, lakini tumepunguza mbolea. Kilimo inasonga mbele, ya kahawa, ya chai, ya miwa. Na mimi nataka niwahakikishie hii Sony Sugar ambaye imekuwa na matatizo, sasa tuko na mpango kamili. Na hiyo mpango itafanya mambo matatu ya muhimu. Number 1, tunataka kulipa wakulima bei ya kutosha na kwa muda. Sio kungojea. We want to pay farmers. We want to ensure that jambo la pili, wale wafanyikazi wanalipwa. Na jambo la tatu, vile mambo ya kahawa wanalipa bonus, vile chai inalipwa bonus, pia hii miwa tunataka ilipwe bonus. Tumeanza na kampuni ya kwanza pale Mumias. Watu walikuwa wanafikiri ni mchezo. Pale Mumias ililipwa bonus ya kwanza Disemba. Hii yenu hii ya Sony, tumeweka mpango mzuri so that in the next 1 year wale wakulima wa miwa for the first time watalipwa bonus hapa kwenu Sony ama hapa kwenu Migori. That is our plan, to make sure that we commercialize, we bring a process of leasing that will make sure that we pay farmers on time, we pay all the employees, and we make sure that bonus is paid to our farmers. Unajua tumekuwa na kampuni ya serikali inaendeshwa kiholela, mwisho serikali inakuja kulipa wafanyikazi, serikali inakuja kulipa wakulima. Halafu unajiuliza, miwa ilipelekwa huko, ikasagwa, ikauzwa, pesa ilienda wapi? Ndio hakuna pesa ya kulipa wakulima, hakuna pesa ya kulipa wafanyikazi. What happened? Ni kwa sababu management iko na matatizo. So that is why going forward, and we have seen it works, tutahakikisha ya kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Kilimo ya kahawa, kilimo ya chai, ya mahindi, ya ngano, ya miwa, across. So watu wa Migori, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawapenda sana, nawatakia heri, na tuko pamoja, na tutashirikiana, na tuko pamoja mpaka kesho, na tupange mambo ya maendeleo kwa umoja wetu. Asanteni sana. Mungu awabariki, na nawapenda sana. Thank you very much and God bless you. Haya, ngojea, kumbe maneno bado. Huyu mungwana anaitwa Junet. Unajua ameniweka mtego. Anajua ya kwamba mimi ni mtu ya kanisa. Sasa amepanga harambee bila ya kunijulisha. Nimesikia tu hapa amesoma orodha mrefu. Sasa wewe Junet, kwa sababu umeniweka mateka kidogo, kwa hiyo pesa umekusanya, nitakuongezea 10 milioni ndio muweze kusukuma maneno hiyo. Bas, asanteni sana, Mungu awabariki. Mwiroreri, kũu nĩ mwena wa Migori kũrĩa President William Ruto anjĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 3 ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Suna East. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũrunawe wa PLP Martha Karua na Eugene Wamalwa wa DAPK nĩ gatagatĩ ka atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mekinyĩtie mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua igongona-inĩ rĩa kiumia ya kiumia. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũkĩte thikũ 5 thutha wa gũcemanio hitho-inĩ ũkĩte rĩrĩ ciatigaria thikũ nini tu Gachagua arugũrie kĩama gĩake, igongona rĩrĩa ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i atanyĩtwo gwĩkinya. Hau kabere, Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩ mamũkĩrirwo mũciĩ-inĩ gwa Gachagua kĩũndũire kamũira igongona rĩu rĩambĩrĩirie. Ihinda-inĩ rĩu, reke twĩkinyie mwena ũcio tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi ehandĩte cemba igongona-inĩ rĩu. Kamau, angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete, tũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Create extreme political camps that are less willing to compromise. Na mwiroreri, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka tũnyitanĩre na Kamau nĩguo tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Kamau, o ũguo ndakorwo ngĩgũtarĩria, ĩhandĩte cemba mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Tũgĩthiĩ na mbere, wagagu nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari a itũra rĩa Angata Barikoi, Transmara ya ithũĩro, kaunti-inĩ ya Narok. Na rĩrĩ aikari maracakaya andũ atano arĩa merĩga kũragwo nĩ ngucanio-inĩ ya mũgũnda. Tharĩkĩra ĩngĩ nĩ ĩhanĩkĩte kũrĩa mũgũnda wa ĩka 15 cia igua ũcinĩtwo. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Ona thengia wa ministry ya ũgitĩri kwĩranĩra kũgacĩrithia ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Angata Barikoi, Transmara, kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa kwĩrĩga gũtuthũka ngahĩha iria ciatigire andũ atano makuĩte na angĩ magurarĩte, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ cithiĩte na mbere na kuoneka itũũra-inĩ rĩrĩ. Angalia. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũgũnda ũmwe wa igwa gũtharĩkĩrwo na kũmundio mwaki ũtukũ wa Jumamothi na gũtiga mwene agĩtara hathara ya makiri ma mbeca. Kitu ilitokea hapa ni miwa yangu imeungua na wajambazi ilichoma usiku kitu ya saa 3 usiku. Hasara kubwa sana, na loan niko na loan ya 1.5 milioni, eh? Miwa meungua, sijui nitalipa nini kampuni. Miwa meenda. Ndio sisi tuko na huzuni hata cha kusema sasa, ndio hata tunashindwa kwa sababu watoto wetu alikuja kuuliwa bure bila sisi kujua ni nini, ni shida gani, ni siamba gani. Aikari aya makiuga rĩu maraikara na wagagu na matiũĩ nĩ kinya rĩ megũikara na hahũ. Wajambazi makuja tena kuua watu na tena miwa wamechomewa, sijui tutafanya namna gani, tutahama njii ama tutaishi, eh? Hii ni eka 15, Imeenda zaidi ya 3 milioni hii miwa yote. Kama saa hii shule yetu hapa Angata Barikoi amefungwa kwa sababu ya mambo kama hayo. Hakuna shule hajafunguliwa na sijui sasa ndio utafunguliwa lini. Sasa nyinyi serikali ndio mnajua, kwa sababu sasa watoto wote analia kwa kila manyumba zao. Aikari aya marauga gĩko gĩkĩ nĩ gĩa kũgeria kũmekĩra guoya nĩguo mathame mũgũnda-inĩ ũyũ, kũrĩa nao merũmĩte kĩni makiuga matingĩthama kuona mũgũnda ũyũ maugĩte matigĩirwo nĩ maithe mao. Mimi kwanza ndio nilizaliwa hapa kwa mwaka 58 mpaka saa hii. Wazazi wetu aliletwa kwa mwaka 1954 mpaka saa hii mimi nikazaliwa hapa. Sasa nitaenda wapi? Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ maroria aikari mathingate thayũ na matikoe watho moko-inĩ mao, gũkũ makihinyĩrĩria honge cia ũgitĩri cigacĩrithie ũgitĩri hatarĩ mũthutũkanio. Siku ya leo tunasikia wajambazi walichoma miwa, lakini tukiwa jamii, viongozi wa hapa Transmara na Ang'ata tushikane na tusaidiane. Miwa hana makosa, miwa atembei, lakini wale walifu walienda kuchoma miwa yenyewe, hatutakubali. Na ninahimiza watu, tafadhali tuhifadhi amani, kwa sababu hiyo makosa sio miwa. Miwa haijafanya chochote. So tafadhali tutulie kidogo, tukuwe na amani. Hii shida yote itatatuliwa. Hiyo tu ndio kitu nasema. So tudumishe amani, tusichukue sheria kwa mikono yetu, tujali mali ya wenyewe, tujali mali yetu na tujali mali ya wale wengine. Itũũra rĩrĩ rĩa Angata Barikoi rĩrĩ na mũingĩ kuma kabira ngũrani, arĩ nĩ hamwe na Ũkabi na Kipsigis, othe makĩũrio maikaranie na thayũ rĩrĩ thirikari ĩranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Wangari nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa mweroreri twambe tũcoke na thutha o hanini tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi ũrĩa wĩhandĩte cemba kũrĩa mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, kũrĩa atongoria matiganĩte a mũng'ethanĩro mekinyĩtie arĩ hamwe na Martha Karua, Eugene Wamalwa o hamwe na Kalonzo Musyoka. Kamau, angĩkorwo nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete, tũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Thengio muno Kate, na ndĩrakwamũkĩra wega kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa wa Munyoro. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, na ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ anyitanĩire na atongoria angĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro marĩ nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka, toguo wakorwo ũkĩgweta Eugene Wamalwa, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha wa Karua, na oho ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ egũtanyĩtwo, no tũtikĩrĩ tũramuona nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno. Na kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ igongona rĩa mitha, kana nĩ igongona rĩa kanitha rĩrĩa rĩgĩthaganĩtio mũciĩ gwake kwa ihinda rĩrĩ. Na hau kabere nĩ tũkĩonire atongoria magĩkinya magĩkĩamũkĩrwo na njĩra ya ũndũire, kana ĩrĩa njĩra ĩrĩa tũngĩgĩta ya ũgĩkũyũ. Martha wa Karua agĩgĩũka o ta ũrĩa Rigathi wa Gachagua athiĩte kũrĩa mũciĩ gwake, Kalonzo Musyoka onake oka embemba-inĩ na mbũri na ng'ondu ciothe arĩ indo iria ironania ũmatania wa andũ gatagatĩ ka atongoria aya. Rĩrĩ arĩ ihinda rĩa mbere gũkorwo tũkĩmona makiumĩra mũingĩ-inĩ rĩa mbere kuma mũcemanio ũrĩa marĩ naguo kerĩ ga kiumia kĩhĩtũku. Koguo nĩ tũtanyĩte ndũmĩrĩri nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrutwo nĩ atongoria aya. Ririkana no tũgĩtanyĩte atĩ ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ egũkorwo agĩkinya, tondũ nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa tũgũkĩhetwo. Na oho nĩ monganĩte na amwe a atongoria arĩa makoragwo thiriti a Rigathi wa Gachagua arĩa matanyĩte gũkarũgama iturwa 27, na makĩria rĩrĩ twerekeire kũrugũrio gwa kĩama kĩa Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa mweri ũyũ mũthĩ ũrĩa ũtakĩrĩ ũranĩrĩrwo nĩ ũrĩkũ. Koguo tũrĩ cemba gũkũ gũkorwo tũgĩgĩthikĩrĩria marĩa megũkorwo magĩgĩkunũka, na nĩ tũgũgĩtigĩra atĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ akĩtaũkwo nĩ marĩa megũkorwo magĩkĩario thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Nyambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio. Thengio muno Kamau, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrora mwena ũcio ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mwĩroreri mohoro-inĩ maitũ marĩa makũrũmĩrĩra. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ megariũrĩre mwena ũcio, no ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on ' Kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koimbi Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri. Mũtumia ũyũ nĩoka mũno. Kuma Friday tarĩki 2 nginya Sunday tarĩki 4 mweri wa May kũrĩa Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no mũhaka arute igoti. Ĩ hihi Wangũ nĩ aikaragĩra mĩgongo ya arũme? Nĩ arĩ na ũrata na Karũri wa Gakure? Wĩgwatĩre tigiti waku na ciringi 2,000 tu kũgerera viewtickets.com kana madfun.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play. Ti ta gũkũ gũtĩragwo. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think these accolades, these recognitions, these titles get us in rooms. Yeah. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Marinate nyama yakwa niguo ituike ready kumi pan fry. Kumi pan fry. Nguhuthira maguta nikio ame slice tunini uguo niguo ihie na ihenya, nigetha ihie na ihenya, ihie na ihenya, na ihie thiini, na ihie thiini, na maintain juice. Oh, ndikae kuma muno. Ningĩ no ĩkĩre yũme mũno. Tutiraruga wet fry, tutiraruga dry fry, turaruga pan fried. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru na ũngania wa gĩko kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari ya kaunti rĩu nĩĩrugũrĩtie mũbango wa kĩrĩu wa kũngania gĩko kũgerera rori iria iturĩtwo na mĩtambo ya kĩrĩu ya kũngania gĩko. Nĩ mũbango ũrongoreirie kũnina gĩtango gĩa gĩko Kiambu na oho kũnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na gũka na mĩtaratara ya kĩrĩu ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Wa ica ikuhĩ arĩ ngari ya ũngania wa gĩko ĩrĩa ĩrĩ na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ngari ĩno, Gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ mũbango mwega wa ũngania wa gĩko nĩ wa bata rĩrĩ namba nene ya andũ ĩthiĩte yongererekeire Kiambu. Wamatangi augĩte muoroto mũnene wa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kiambu ndũrĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Wakati nilikuwa naitisha hii gari, kusudio langu I wanted kuitisha hii magari ikiwa mingi, lakini tukasema wacha kwanza tuone hii moja vile ina function, tuangalie huko kama ni Japan, kama tunaweza kufanya direct, tutafutie at least magari yetu kama 10, 15, at least tuone vile itatufanyia hii mambo. So hiyo tutafanya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie Kiambu, Andrew Kimani, agĩtarĩria ũguni wa macini ĩno ũkĩringithania na njĩra cia nahau kabere cia ũngania wa gĩko. Mũingĩ wa Kiambu ũgĩtarĩria ikinya rĩrĩ ũkiuga marĩ na mwĩhoko atĩ gĩtango gĩa gĩko kĩrĩa gĩtũire Kiambu nĩ gĩkuonerwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Wĩra wa ngari ĩno nĩ gũkua takataka, no ĩna macini special itamarũi maya ma kawaida. Takataka ĩkĩragwo ĩkahihinywo, kuo nĩ gũkua takataka nyingĩ na ihinda inini, na ngari ĩno nginya harĩa takataka itagĩrĩrwo aruti a wĩra matiragiĩka ũhoro wa mĩgongo na kĩ, tondũ icio ingĩ cikoragwo cirĩ igũrũ na nĩ wĩra mũritũ mũno wa kuoya takataka ĩgĩkagio igũrũ. Kũhũthia wĩra wa nginya aruti a wĩra, ona ũkĩrora arĩa marabokera nĩ maranogaga mũno, tondũ loading yayo kana harĩa takataka ĩraitĩrĩrwo nĩ thĩ ĩgacoka ĩkahihinya mũno. Ngari ĩno ĩrakua nĩ gũkua tani 12 wega mũno, nĩ 12 cubic, na ĩna efficiency nginya ya maguta. Na Kiambu County nĩ ĩmwe ya kaunti iria cirambĩrĩria kũgũra ngari mũthemba ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Weru wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũkiuma Kiambu tũrore kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa thutha wa gũkorwo ĩrũgamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kumana na thogora wa igũrũ wa marĩhi ma thitima, tabarĩra ya maĩ ya Ngĩma-inĩ Icamara rĩu nĩ ĩhũrĩtwo cabi thutha wayo gwĩkĩrwo mũtambo wa rĩu wa sola ũrĩa ũrĩhũraga maĩ nginyagia itangi-inĩ mbere ya manyagĩtio kũrĩ mũingĩ. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte tabarĩra ĩno ya ciringi mirioni 30 ĩtanyĩtwo kũnyotora matũra matiganĩte mwena wa Mũkũrũ-inĩ ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Mũingĩ wa matũra matiganĩte thĩinĩ wa wodi ya Mũkũrũ-inĩ Central nĩmagunĩkĩte na maĩ ma kũrĩma o hamwe na ma mahũthĩro thutha wa tabarĩra ĩrĩa yamaheaga maĩ hau kabere kũrĩkio thutha wa gũkwama kwa ihinda rĩa mĩaka 7 nĩ thogora wa igũrũ wa marĩhi ma thitima. Na nĩkoretwo hete andũ a itũra rĩrĩ service njega ona gũtuĩka nĩ wacokire ũgĩkinya handũ ũgĩkwama nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna thĩna wa kũrĩha bill cia thitima, tondũ mũradi ũyũ ũkoretwo wĩna bill irakĩria makĩria ya mirioni 1 turuma, na nĩ tondũ wa ũguo andũ a itũra rĩrĩ nĩ maremirwo nĩ gũcokanagĩrĩria mbeca icio cia kũrĩha Kenya Power, na mũradi ũkĩhana ta ũngĩkua kana ũthire. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũracokia ngatho tondũ nĩ tũhotete gũkorwo tuonete mbeca cia kũ revive mũradi ũyũ na cia gũthondeka water irrigation ya gũkũ Ngĩma-inĩ, na mũradi ũyũ ũnyitanĩte hamwe na mũradi mũnene tũkoretwo tũgĩka gũkũ Mũkũrũ-inĩ wa makĩria ya mirioni 23. Arĩa makoragwo magĩtambĩrio maĩ maya ma Ngĩma-inĩ Icamara magĩkenerera mũtambo ũyũ mwerũ wa sora makiuga rĩu nĩmegũcokereria ũrĩmi hatarĩ guoya wa hathara ya marĩhi. Tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma, tũgũteithĩka na andũ nĩmakũrĩma indo marĩendagia cia maĩ makahota kwĩhe irio na kũhota kũrĩhĩra ciana ciao school fees. Tũgakĩona nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo mheshimiwa na nĩgetha na ithuĩ tũhote kwĩbanga, akorwo mũndũ nĩ mboga nĩ arĩhandaga, akorwo nĩ ndũma mũndũ nĩ arĩhandaga gũtarĩ na marĩhi manene ma mbeca. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte nĩ kũrabatara mbeca ingĩ makĩria nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wothe wa Mũkũrũ-inĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maĩ ma kũrĩma mĩciĩ-inĩ yao. Ũkwenda gwĩka nĩ gwetha mbeca ingĩ nyingĩ makĩria nĩgetha tũthiĩ tũkĩ-expandaga mũradi ũyũ tũhote gũkorwo twĩna andũ aingĩ mangĩhota kũ benefit makĩria na plant ta ici cia solar, nĩgetha tũhote nginya gũkorwo twĩna mũradi ũngĩ mũrĩmo ũrĩa tũhote gũthondeka pia Icamara na kũrĩa kũngĩ nĩgetha wĩra ũcio wagĩrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thank you Theuri nĩ riboti ĩyo. Na kũrũgamio kwa ũteithio wa Amerika mũbango-inĩ wa USAID nĩ gũthiĩte na mbere gũthingithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia kũrũmbũiya mũingĩ ikundi-inĩ itiganĩte cia gĩthirikari. CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kakamega Livingstone Imbai agĩikia makaya augĩte tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ na cia kũhĩtana na mbara cia kĩmũciĩ nĩ imwe cia iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ kweherio gwa kĩgĩna gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ithenya rĩrĩa thirikari cia kaunti irageria kũhinga. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ĩna ũhoro makĩria. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa arekĩraga kĩrore ngirimiti ya kũrutithania wĩra na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ, CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kakamega Livingstone Ibai augĩte kweherio gwa kĩgĩna kĩa USAID nĩ igũtha rĩnene kũrĩ ikundi nyingĩ cia gũteithia mũingĩ. Kakamega County we were receiving almost to a tune of 400 million support in a year just to deal with matters HIV, TB, malaria, and many other areas like gender-based violence, which we are discussing today. So you can imagine the state into which we are in, given the scarce resources that we keep experiencing in this country. Ngirimiti ĩno gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ĩno na gĩkundi kĩu kĩa Reproductive Health Network Kenya nĩ kũhotithia tabarĩra cia gũtigĩrĩra arutwo arĩa mohanda matarĩkĩtie mathomo nĩ macoka thukuru. Basically they are coming in to ensure that our girls are able to go to school, our girls are able to finish school without gender-based sexual violence. As RHNK today are here to launch what we are calling Nena na Binti project. And Nena na Binti project is essentially empowering our young girls who a lot of times have been the ones that have been affected by gender-based violence. In the homes they are living with, they are living with perpetrators. So Reproductive Health Kenya is coming in to support us so that we empower our young people to speak out in matters gender-based violence. Hakĩrĩ ũguo, mũkana nĩ ũrutĩtwo kũrĩ imaramari iria cihithanagia mũingĩ-inĩ no igacoka kũnyita kĩa hinya ciana cia airĩtu na igacoka kũhithĩrĩrwo nĩ mũingĩ kana andũ a famĩlĩ. And people that are perpetrating gender-based violence in our communities are people well known to us, are people protected by the community, are the people protected by the household. You must know that your time, your days are now numbered, because we have a legal framework in place which we are able to use to take legal action against you. And this team here has already trained the law enforcement officers, and they will be on the ground 24/7 to monitor what is happening. Kaunti ya Kakamega nĩ ĩmwe kũrĩa ciĩko cia ciana kũnyitwo kĩa hinya na kuohithio nda cia tene cikoragwo ciĩhĩrĩire, ngero iria kaingĩ itabanagio nĩ andũ metainwo na airĩtu aya, na macũngĩrĩro nĩ ciana nyinyi gũtuo aciari na mathomo macio magatharara. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Wangari Maria nĩ riboti ĩyo. Thirikari nĩ yorĩtio kwagaga gũkuithia sacco yothe mahĩtia ma ngari ĩmwe ĩrĩa yauna watho, amu rũhonge rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ nĩ rũkoragwo rũnyitĩte itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri, na sacco ng'ima gũkuithio mũrigo wa ngari ĩmwe nĩ gũcũngĩrĩria hathara nene. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya gĩthomo kũrĩ matereba a matatũ barabara-inĩ ya Kangundo itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino barabara-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Kuona rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩ rũrĩ itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri, thirikari nĩ yũrĩtio kwaga gũtũngia sacco yothe mũhera rĩrĩa ngari ĩmwe yauna watho kana yakuruhanio mũtino-inĩ, na handũ ha ũguo ĩkamũrĩkaga ngari ĩyo nyene na mũmĩterebi, tondũ gũtũngia mũhera gĩkundi handũ ha mũndũ kĩũmbe ti kĩhoto na nĩ gũcũngagĩrĩria hathara nene. Koguo ingĩra NTSA mathuthurie wega, na mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo na mahĩtia maya agapenalizwo we gũkĩra gwĩka blanket condemnation. Tondũ nĩkĩ? Tondũ investment ya matatũ nĩ investment ya mbeca nyingĩ mũno, na andũ nĩ mendete mbeca magakomba marũni. Ta rĩu ngari ĩmwe haha nĩ mirioni 7 na kwĩna cia mirioni 8. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ethete mirioni 8 na nĩ rũni, mũcoke mũrũgamie wĩra wake. In fact, nĩ tũgũkorwo tũkiuna andũ magũrũ. Mũthikabu David Ithagana ũrĩa nĩ mũigithia sekta-inĩ ĩno augĩte nĩ harĩ bata wa andũ othe kũnyitanĩra gũkũria rũhonge rwa ũkui, amu nĩ rũnyitagĩrĩra bamĩrĩ nyingĩ bũrũri-inĩ. Nĩ tũbatiĩ kũrutithania wĩra ahunjia kanitha, tũrutithania wĩra na industry ciothe nĩgetha tũ play part ĩyo ya make sure ya gũtigĩrĩra atĩ bamĩrĩ ciothe nĩ ciona gĩa kũrĩa. Tondũ rĩrĩa bamĩrĩ irĩ na thĩna, rĩrĩa andũ maraga mbeca thĩinĩ wa bamĩrĩ, kana mũthuri ndarĩ ona ciringi mũhuko, nĩ kũgĩa na ngũĩ nyingĩ, na ngũĩ yũkaga o kanitha-inĩ, tũkambĩrĩrio gũteithũra na andũ, rĩrĩa rĩngĩ andũ ciana nĩ cingatirwo magoka tũmahoere kana tũmahe mbeca. Mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya gĩthomo kĩa aruti a wĩra a sacco ya Atomic Shuttle na itanya rĩa gũteithĩrĩria matereba gwĩthema na mĩtino barabara-inĩ. Tuge sekta ĩno nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ tondũ ũkuaga andũ a mĩthemba yothe. No ũkore ũngĩ nĩ mũgũrũki, ũngĩ nĩ mũrĩu, ũguo. Koguo kũ understand mũndũ rĩ, nĩ gũtũmaga ona wĩra wagĩrĩre. Ĩno ya Kangundo Road nĩyo ĩtarĩ stage barabara ciothe cia Nairobi kuma Caltex gũthiĩ ũguo nginya Kangundo gũtirĩ bara, gũtirĩ stage, bara ĩkuo no gũtirĩ stage, arabu nĩ njeke. Komanda wa traffic Ruai akiuga atĩ ũhũthĩri wa njohi, gũtũmĩra thimũ, thibindi ngananie na kwaga gũtĩĩa ahũthĩri arĩa angĩ a bara nĩcio itũmi nene cia mĩtino barabara-inĩ. We've seen intoxication, which is a major contributor, whereby they are injecting themselves with several, ingesting that is, several banned drugs that are not permitted for a driver that is operating a PSV. There is also overlapping that has been rampant. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtie gũtigĩrĩra bara ciothe cirĩ na ikĩro njega, na oho makĩũria kũgũithĩrio magoti ma maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna ũkĩte. Ũguo korwo barabara citũ ciagĩra, no tũkorwo tũkĩruta wĩra mwega. Okorwo twanyihanyihĩrio thogora wa maguta, ngari citũ no ihote kũruta wĩra. Tabarĩra ici cia ũmenyereri barabara-inĩ ciĩrĩkanĩte cingĩtabanagio kaingĩ kaingĩ nĩ cigũcangĩra na njĩra nene harĩ kũnyihia gĩkĩro kĩa mĩtino barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangundo Road, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ nĩ riboti ĩyo. Andũ 3 nĩ makuĩte na ũngĩ ũmwe akagurara kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũhanĩkĩte barabara-inĩ ya Limuru gũthiĩ Kiambu. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka marauga nĩ gũkoretwo na nyongerera ya mĩtino mwena ũcio na makĩria ĩrĩa ĩrahutia arĩa mekinyagia mwena ũcio kwĩrorera riri wa macani oro hamwe na macindano ma ngari. Mĩĩrĩ ya 3 acio nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Tigoni gũkũ ũrĩa ũgurarĩte akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Nazareth Limuru. Umuthi rucini tũgĩthiĩ kanitha-rĩ, twandĩkire mũtino barabara ĩno ya kuma Limuru nginya Kiambu. Ngari ĩkuma na Limuru, ngaringa andũ ana, ndoraga andũ 3, ũmwe nake e thibitarĩ na e handũ horu. Na ũndũ ũngĩ, barabara ĩno rĩ, thikũ ici andũ mokaga kũnyuĩra njohi gũkũ, manyua njohi rĩ, na nĩ personal ici tũrona njerũ gũkũ, moka na ngari cia ihenya makaringa andũ na mena mawaganu. Munini wa President Kithure Kindiki nĩ aumagarĩte hamwe na mbũtũ ya atongoria a Kenya Kwanza mwena wa Gatũndũ ya rũgongo igongona-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra ikundi itiganĩte. Magana ma atwarithia a nduthi hamwe na ikundi ingĩ nĩ meyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩraterebwo nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Elijah Kuroria. Werũ wa Mwangi arĩ mwena ũcio na reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya studio na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Igegania na nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo. Na ũmũthĩ gũkũ kwĩna igongona inene mũno rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ rĩa kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũhe ikundi hinya, anake a nduthi, atumia a thoko na ikundi ingĩ citiganĩte. Na igongona rĩrĩ tũratanya rĩgũkorwo rĩkĩhumbwo riri nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ũrĩa tũragĩtanya nĩ egũkorwo agĩkĩingĩra ndagĩka o yothe kumanagia na ndagĩka ĩno. Na haha ndĩna imwe cia ikundi iria cigũkorwo cikĩheo hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũkĩanjĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩrĩkũ na mũratanya kĩ kuma kwĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Okay, njĩtagwo Wawerũ, na niĩ chairman wa boda boda Gatũndũ North, na mũthenya wa ũmũthĩ tũna gĩkeno mũno tũkĩamũkĩra Deputy President Professor Kindiki nĩ ũndũ wa kĩĩranĩro kĩrĩa matwĩrĩire hĩndĩ mekaga campaign kĩa bottom up gũka gũkĩria andũ a nduthi na andũ a thoko na ikundi iria ingĩ. Koguo nĩtũmwetagie ikundi, nĩtũbangĩte na ikundi citũ ciothe, twĩna wodi 4 na nĩtũmetereire nĩgetha moke mahingie kĩĩranĩro kĩrĩa kĩao. Hihi kumana na kĩrĩa mũgũkorwo mũkĩamũkĩra ũmũthĩ rĩ, mũratanya gũkorwo mũgĩka tabarĩra irĩkũ mũrĩ andũ a nduthi kuma gũkũ Gatũndũ ya rũgongo? Okay, ithuĩ twĩna project nyingĩ na tũrabatara gũteithia andũ aitũ gũthondeka mawĩra. Kwĩna anake tũkũhe amwe mathambagie nduthi arĩa meremirwo, kwĩ andũ magĩire accident na tũkũmahe mbeca imwe nĩgetha tũgũre nyamũ cia gũthambia nduthi. Acio angĩ nĩtũrabanga gũkomberwo andũ merry-go round thĩinĩ wa sacco itũ nĩgetha o mũndũ ahote gwĩyũkĩria kuma harĩa thĩ, na arĩa makoretwo matarĩ na nduthi njega na tũrageria kũgeria tũkũmokĩria. Okay. Reke tũkorwo tũkĩigua kuma hihi kũrĩ onjoria arĩa magĩkoragwo thĩinĩ wa sekta ya thoko thĩinĩ wa Gatũndũ ya rũgongo. Tũkĩanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku rĩ, ta twĩre thoko nyingĩ cikoretwo cihana ibanda gũkũ Gatũndũ ya rũgongo, ũngiuga matanya manyu nĩ marĩkũ harĩ waki wa thoko? Ithuĩ matanya marĩa tũngĩkorwo namo na marĩa tũngĩũria thirikari mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mathiĩ na mbere na gũtwakĩra thoko ũguo tũrakĩrwo, tondũ thoko citũ tũtũraga twakĩte na maratathi, ongorwo nĩ mbura yoira nĩ kurĩrwo turagĩrwo, riũa rĩa tũkarĩrwo. Na rĩu niĩ ta niĩ nĩ niĩ ndũgamĩrĩire thoko ya kũrĩa Gatũkũyũ, tuge nĩ tũkenete tondũ project itũ nĩ yambatĩte na no tũrathiĩ na mbere gwakĩrwo, na twĩna mwĩhoko atĩ nĩ megũtwakĩra nginya tũrĩkĩrio na tũhote gwĩkĩrĩrwo shade iria matwĩrĩire. Okay, reke tũkorwo tũkĩigua kwĩ mũikari wa mũico kwĩrĩria haha mam, ta twĩre matanya manyu nĩ marĩkũ gwakinya nĩ waki wa thoko, maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩrwo kũrĩa thoko-inĩ ya Kamwangi, mũngĩenda thoko ĩyo ĩkorwo ĩgĩakwo na gĩkĩro kĩhana atĩa? Thengiũ Werũ wa Mwangi kuma Inooro. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Wambui, ngoragwo ndũgamĩrĩire thoko ĩrĩa nene biũ thĩinĩ wa Gatũndũ North ĩtagwo Kamwangi ndĩ ta chairlady. Na ithuĩ twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũka gwa Deputy President wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ. Twĩta andũ a thoko, andũ a mama mboga, oke atũteithĩrĩrie kũinua mĩikarĩre itũ, tondũ ihinda rĩrĩ economic wise twĩ thĩ biũ, na rĩu angĩũka atũhe kĩgĩna kĩna no gĩtũ push. Koguo twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, nĩ ũndũ wa our host MP gũtwĩciria na njĩra nene, Na nĩgetha ona ithuĩ tũgae thĩinĩ wa bottom up economy. Twĩna matanya manene mũno gwakĩrwo thoko ĩrĩa twerirwo nĩ president na andũ othe makiuga nĩ mekũmĩenda. Na nĩ mahena kĩhoto gĩa twakĩrwo thoko ĩyo tondũ andũ aingĩ menjagĩria nja. Koguo thoko ĩyo ĩngĩakwo kũringana na ũrĩa matũhete plan yayo no tũhote gũ contain andũ othe thĩiniĩ nĩguo mũndũ o mũndũ akainũkaga na kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ. We are very much ready for development. Nĩ ngatho. Macio nĩ mamwe ma matanya marĩa aikari a Gatũndũ ya rũgongo makĩrĩ namo rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩkinya mwena ũyũ nĩgetha gũkĩhũra njeki ikundi citiganĩte o kuma cia mbeũ njĩthĩ, atumia, athuri thĩinĩ wa sekta citiganĩte. Tũgũthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Igegania na nĩ tũgũkorwo tũkĩrehera mwĩroreri wa Inooro TV ũhoro makĩria wa marĩa magũkorwo magĩkiumĩra thutha-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengiũ Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tukiuma Kiambu tũrore kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩyo abithaa a wathani nĩ manyitanĩire na mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ hĩndĩ ya mũthenya wa Climate Action. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno thukuru-inĩ wa Kitanga wagi wa maĩ maiganu ũragwetwo ta ũmwe wa mĩhĩnga ya ũkũria wa mĩtĩ. Cibũ wa location ya Mua akiuga kuma thirikari yarugũria ũhandi wa mĩtĩ nĩ mahandĩte mĩtĩ 40,000. Mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo mathukuru-inĩ arutwo nĩo mehoketwo kũmĩrora arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra nĩ maranyita itemi harĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. 2,000. So today we planted 1,000 trees and parents were around plus students and even the one from the primary school plus their head teacher and we planted the trees together. Moto ile tunapitia hapa sana tukipanda miti ni mambo ya maji. Kwa hivyo ni mimi nahimiza serikali tukipata borehole pande hii tunaweza hata kupanda miti 10,000 hatua tunamwakilia maji na ile miti tumepanda inaendelea mzuri. In Kitanga sublocation until now, since the program began, we have planted over 40,000 seedlings. Na especially in this mountain ama hii mlima ya Mua, watu wengi sana wamepanda avocado. Lakini katika mashule tunapanda nguruveria na the others ambazo ni za kutumika kama kuni, ambazo pia zinaleta environment ambao iko salama kwa watoto wetu. Na niseme ya kwamba miti imesaidia sana katika hii shule kwa sababu hata watoto wakifumua ama wakiwa wana breathe ile oxygen ambao miti inatoa, unakuta wanakaa kwa afya. Ngwatanĩro ya arigitani a mahiũ bũrũri-inĩ nĩ ĩranĩire gũteithĩrĩria ministry ya ũrĩmi kũhũra njeki ũrĩmi wa iria, wendia wa nyama na njũa nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte itemi rĩao nĩ inene na mabatiĩ kũhũthĩka wega harĩ kwambatĩria ikĩro cia umithio wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Julius Karĩithi wa Mũnene nĩwe ũratarĩria. Itemi rĩa maabitha a ũrigiti wa mahiũ bũrũri-inĩ rĩtingiunĩrwo ritho makĩria harĩ ũgacĩrithia wa ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na kwambatĩria umithio wa mahiũ kũgerera ũthuthuria na kũrehera arĩmi njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, no kaingĩ ngumo yao ndĩiguĩkanaga. Ngwatanĩro ya arigiti ya mahiũ bũrũri-inĩ yugĩte nĩ yanjĩrĩirie mĩbango ĩtiganĩte ya kuongerera umithio wa mahiũ iria-inĩ, nyama-inĩ na gwata njũa-inĩ na njĩra ya kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mahiũ. Our projects are supporting development of feedlots across the entire country. We expect the vets to play a role in this because without animal feeds then we cannot produce. Marauga kambĩini ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa itumia nĩ yanjĩrĩirie na makũnyitanĩra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩrio thĩinĩ wa kaunti ciothe. We are also working on programs on disease control whereby a national vaccination program against foot and mouth disease and PPR has been launched. We would like to plead with the citizenry that in case there is a case of sudden death of animals, please ensure that you contact the closest or the government veterinary officer. In this case, maybe you'll have a ward representative or a sub-county representative to ensure that it is not anthrax. Because once the carcass is opened, then you expose even the human beings and the environment to the infection. Ithukĩra rĩa arigiti a mahiũ matũũra-inĩ nĩ inene na mabatiĩ gũtambũrwo mahinda kwa mahinda, amu umithio wa mahiũ nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩnyitagĩrĩra ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. This time round, we have the aim of coming together and share values, and so that we can craft a way forward concerning things that are affecting the profession. And that one is in line with our theme for this year, which is Animal Health Takes a Team. We are highlighting teamwork in animal health, not only in the profession itself of maintaining and controlling health, but also in furthering the welfare of the professional. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Thengio Julius Kariithi wa Munene nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ekwĩrwo erĩ arĩa maragititanio na kũraga mũmbunge wa Kasipul Charles Ogondo Were nĩ maikĩtio ngono. Kũringana na ũhoro wa maabitha a borithi arĩa mararũmanĩrĩra na ũthuthuria wa njũragano ĩno, aya erĩ maranyitirwo birigiceni-inĩ ya ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi ĩgĩtongorio nĩ maabitha a DCI. Birigiceni ĩno ĩrĩa ĩratabanĩirio Eastleigh, Nairobi, borithi no maranyitire nduthi igĩrĩ na ngari ĩrĩa ĩtĩkĩtio ciahũthĩkire kũrũmanĩrĩra na mũmbunge ũyũ mbere ya acokete kũhũrwo rithathi. Riboti ĩyo nĩtũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo nĩguo tũkũhe ũhoro na njĩra ndikĩru, no ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu, nĩtũgũcokereria tũgũcoka na mohoro ma kũrĩa iharo-inĩ. Mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthenya wa kerĩ tarĩki 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Kevin Wainaina, Director Uwezo Land Limited, na Samuel Maina, CEO Uwezo Land Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Petons Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page kana ũtũcerere Kiambu Petans Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Nĩtwacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ mathako nĩyũrĩtie bodi ya kũramata ciothi cia kamarĩ na mathako mangĩ ma kũgeria mũnyaka ĩtige kũgathĩka mĩkana ĩrĩa ĩronekana ĩna muoroto wa kwagagia kambuni iria itwarithagia ciothi ici na mbere. Amemba a kamĩtĩ ĩno makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Kwale kũhĩtũkĩra kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Dan Wanyama maugĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩũngania igoti rĩrĩa rĩhũthĩkaga harĩ waki wa iharo gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, handũ ha kũruta mĩkana, bodi ĩyo ĩbatiĩ kũhũthĩra mbunge ya bũrũri gũka na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ kambuni ici nĩ ciatwarithia mĩhang'o yao na mbere na njĩra ĩgwete. Wameweka mikakati ya kutosha kwamba kamari ichezwe kwa wakati unaofaa bila kudhuru maisha ya wananchi. Kitu tunataka kuona ni kwamba tuone kwamba mnakadiria hii mambo ya kamari kwa njia inayofaa ili hao wangwana pia waweze kupata nafasi ya kufanya biashara ambayo ni halali. Lakini kuwakorofisha, kukosa kuwapatia laisensi, hiyo haitatusaidia kwa sababu italeta tena uhaba wa department ya sports fund kukosa hela ambazo sasa zinasaidia katika ujenzi wa viwanja zetu hapa Kenya. Nayo timu ya Tusker nĩ ĩrateire mweke wa kwambatĩra mũrũgamo-inĩ wa rigi nene ya FKF thutha wa kuma draw ya kwaga gũbungana na AFC Leopard harĩ ngucanio ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Maumĩrĩra maya maratigire Tusker ĩrũgamĩire namba 2 na pointi 52 thutha wa ngucanio 29 pointi oro iria ciandĩkithĩtio nĩ atongoria Police arĩa marathaka na Kariobangi Sharks ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Harĩ maumĩrĩra mangĩ, timu ya Bidco United ĩraumire draw ya gũbungana na timu ya Bandari, maumĩrĩra marĩa matigĩte Bidco ĩrũgamire namba 16 na pointi 28 thutha wa ngucanio 29. Mbĩtĩka ici nĩ irathiĩ na mbere hwaĩ-inĩ ũyũ kũrĩa Kakamega Homeboys ĩranyita ũgeni Posta Rangers, nayo Murang'a Seal ĩthakire mũciĩ na Nairobi City Stars. Nawapongeza vijana wangu kwa kujituma. Kwa kweli kila kitu tumepanga imeweza kufanyika. Nafasi ndiyo tumekosa, lakini ukiangalia pia zile tulipata tumenyang'anywa. Draw haijakuwa pia mbaya. Although tulikuwa tunataka kuwin, lakini draw haijakuwa mbaya, kufungwa ningekuwa mbaya zaidi, unaona. Na mwiroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na inyuĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube live. Na mbere ya thiĩte nĩ ngũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kana ndũmĩrĩri kũrĩ bamĩrĩ ya mwandĩki witũ wa mohoro agwĩtwo Mũriũki wa Mũcoki ũrĩa matigĩtwo nĩ guka wao Albert Kĩraita Gĩcũkĩ ũrĩa ũrakuire na ũkũrũ wa mĩaka 112 na ararĩ na ciana 13 na tũcũcũ tũingĩ. Na kũringana na Mũcoki ndĩrerwo atĩ mathiko magakorwo mũthenya wa wakerĩ tarĩki 6 kũrĩa itũra rĩa Karebu kũu nĩ Nyĩrĩ. Tũkaendithĩria bamĩrĩ ĩyo ihinda rĩega rĩrĩ morĩtwo nĩ ũmwe wao. Ngakwendithĩria mĩaraho mĩega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.